Kanitha-inĩ wa Gatoreki diocese-inĩ ya Embu, etĩkia mekinyĩtie igongona-inĩ tene gũkũngũĩra mithe ya gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo. Kanitha-inĩ ũgemu wa mambura ma thigũkũ ya Christmas no ta mũtugo, tiga ihinda-inĩ rĩrĩ etĩkia matihũrĩte kanitha nĩguo kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese ya Embu Paul Kariuki nĩamũrĩkĩte thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa arauga nĩ kwaga kũrongoreria maũndũ marĩa marabatara kũrũmbũiyo hi na hi ta kũhingia mabata ma arigitani. Kwa thirikari no remwe nĩ maũndũ ta mau nĩ kuga that government is not working. Tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩigua arĩa marathondeka na thibitarĩ ma mĩciĩ no nĩ mati gũkorwo nĩo maimũvarire wa mbere gũkorwo mamenyereretwe nĩ thirikari. Korwo nĩ tũkwaria ũhoro wa even budget ya more than 14 billion nũndũ wa BBI. Why we not even talking of even 20 billion nũndũ wa kũmenyera arĩa maratũmenyera kĩafya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ arutĩte riboti ya BBI mahĩtia akiuga nĩ ĩrongerera Kenya mũrigo wa igoti nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa namba ya ambunge na kũringana nake hatirĩ bata wa kũhanyũkia mũtaratara ũyũ. Twĩ time ya gweterera. We have still a constitution ĩrathiria mĩaka 10. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere kwĩciria makĩria igũrũ ya maũndũ marĩa tũrambũrũbũci gũtigatuĩke nĩ tweigĩrĩra mũrigo tũtarĩ tũbota gũkua. Cardinal John Njue ũrĩa ũtongoretie etĩkia igongona-inĩ rĩrĩ gũkũ Nairobi nĩ ũrĩtie etĩkia marũmĩrĩrie mĩtugo yao na mũtũrĩre wa Yesu na kũringana na mathomo ma kĩrĩkanĩro. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit ũrĩa ũtongoretie etĩkia ũkũngũĩri-inĩ kanitha-inĩ wa All Saints gũkũ Nairobi nĩ amũrĩkĩte maũndũ matiganĩte marĩa arauga macũngĩrĩirie andũ arĩa athĩni gũkũ bũrũri-inĩ mage kĩhoto, ũndũ ũrĩa augĩte wagĩrĩirwo nĩ gũcenjio nĩ atongoria handũ ha gũtongoria bũrũri na mũthutũkanio. Atongoria a kanitha nĩ morĩtie ateti metheme gũcangĩra ũteti-inĩ wa mũgayũkano mũno ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na ndereti ya gĩthurano gĩa gũcenjia gatiba na handũ ha ũguo mathomithie mũingĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩtuĩra matua makinyanĩru hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ. No kĩrĩa tũngĩenda kũria atongoria etũ kuma kwĩ president, registration members of parliament arĩa matungaga mawatho, tũngĩenda kũmauria nĩ marorie wega mũno matuĩrie mũno matigaikie bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ wa gũkorwo tũtikahota kũrũngamĩra bũrũri wetu rĩngĩ. Igongona o ta rĩu rĩa ũkũngũĩri nĩ rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Israel Church of God na nyĩmbo na kũrũhia kũnyita ũgeni ũgemu wa mambura ma thigũkũ ĩno ya Christmas. Thigũkũ ya Christmas ĩkoragwo ĩrĩ rũri rwa bata kũrĩ etĩkia kuona nĩguo makũngũagĩra gũciarwo kwa mũhonokia wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.